Hakuhĩ na taũni ya Kangema nĩho cukuru ũyũ wa gũthomithia arutwo a ũrigitani ũrĩ na ũrĩa wakĩtwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF na nginyagia hau ũkinyĩtio nĩ ciringi mirioni 100. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩtwo mũno nĩ CDF. Nĩ twarona tuna nĩ wĩra mwega, nĩ ũrakenia maitho, kwĩna irathi, kwĩna laboratory, kwĩna administration block. Koguo nĩ tuona nĩ gũthiĩte na mbere na kũharĩrĩrio wega. Ona nĩ tuona kwĩna rũgiri na kwĩna meharĩria mangĩ marathiĩ na mbere. Ũmũthĩ maabithaa a bodi ya macukuru ma kothi cia moko matinda gũkũ makĩnyabara harĩa ĩkinyĩte. Tũgũkĩte kũmenya gũkinyĩte ha nĩgetha tũcoke twarĩrĩrie ndeto ĩyo. Nĩ tũrona arutwo nĩ megũka o na ihenya. Ũguo nĩ gũkorwo arĩ ũteithio mũnene mũno mũno kũrĩ ciana citũ iria iroragĩra tũhũ, tondũ aingĩ maragĩthiĩ university, angĩ arĩa makĩrengererwo marega gũthiĩ university, maga gũthiĩ university, amwe maroragĩra o gũkũ gatagatĩ-inĩ. Arutwo 2000 nĩo marĩthomagĩra gũkũ na mĩeke ya mbere ĩrĩheagwo arutwo kuma Kangema, ũndũ ũrĩa ũkenereirwo na njĩra nene nĩ aikari. A third of the students arĩa marĩ admitagwo gũkũ mariumaga o Kangema. Koguo nĩ ta kuga atĩ Kangema nĩ tũrĩkoragwo na arutwo aingĩ mũno arĩa marĩthomagĩra gũkũ, na nĩ ta kuga atĩ Kangema tũkũ produce mandagĩtarĩ aingĩ mũno. Kũringana na mũmbunge wa Kangema Mũturi wa Kĩgano, thengia wa cukuru ũyũ kwarahũra riri wa Kangema na makĩria taũni nginya ya Gakĩra, onamo motungata thibitarĩ-inĩ ya Kangema nĩ mekũgacĩra na makĩria thibitarĩ ũyũ wa Ndandũke. Nĩ ũtonga mũnene mũno thĩinĩ wa itũra rĩa Kangema, na ningĩ andũ acio, mũndũ ũrendia mboga, mũtumia ũrendia gĩtheri, nĩ kũrĩ aruti a wĩra, mũirĩtu wĩna saloon nĩ wa kũgĩa na andũ a gwĩka atĩ a gũkorwo akĩrama njuĩrĩ. Tondũ nĩ history nene mũno thĩinĩ wa Kangema gũkorwo atĩ twĩna thukuru ĩkũhũndi arutwo 2000. Na no tũramũcokeria ngatho mũno tondũ andũ arĩa mena cia gũkũ Kangema na andũ arĩa mena mĩkawa gũkũ Kangema na arĩa mena biacara cia matuka gũkũ Kangema, wa mbere arutwo arĩa megũka gũkũ marĩrĩaga mĩkawa ĩyo na marĩkomaga nyũmba icio. Koguo economy itũ ya Kangema nĩ ĩgũkũra hanene mũno. Ngĩribotera Inooro TV, Ngeto Wangari Maria wa Mũigana.